No ciage kũingĩra na ũrĩa cigweta, no tondũ areka ũrĩa etirwo eke, ũhoro ũcio nĩ ũingĩraga mũno. Koguo njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maono na njĩre andũ arĩa maratwĩrorera, he ciugo nyendete mũno thĩinĩ wa Ayubu 36 mũhari wa 5, atĩ Ngai nĩ mũnene mũno na arĩ hinya mũno, no ndarĩ mũndũ ahũthagia. Atĩ atĩa? Ĩĩ, Ngai nĩ mũnene mũno Na arĩ hinya mũno. Na arĩ hinya mũno. Ndarĩ mũndũ ahũthagia. Ona ũ. Ngai wa matu-inĩ. Na Daudi agĩcokera ciugo icio thĩinĩ wa Thaburi 138 verse 6, akiuga atĩrĩrĩ, arĩ igũrũ mũno no nĩ aroraga ũrĩa wĩ thĩ mũno. Hena andũ me gũkũ maratwĩrora magĩthikagĩrĩria kĩgoco, nĩ mahũthĩtio nĩ andũ tondũ mũndũ aroraga the physical appearance. Ĩĩ, nĩ ndirikanaga ndĩ ndandora he mũtumia ndathire kũgeithia ũguo wa handũ akĩnjĩra, we wĩ ngumo mũno no ndũrĩ ona kĩ. Ĩĩ, no rĩtwa na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thoni mũno Martin ta andũ gũkorwo marakuona haha thaa ici macoke macemanie nawe matatũ-inĩ. Ĩĩ. Nĩguo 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 kĩnyua. Nĩguo kwahanaga hĩndĩ ĩyo. Nĩguo kwahanaga. Atĩ wĩ mwega. Wĩ mwega kana nawe ũkaga gũkũ. We nĩwe. We nĩwe. Tondũ kũrĩ hĩndĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ, rĩtwa na indo nĩ itwaranaga, na kaingĩ ititwaranaga. Ii, ta niĩ ndirikanaga ndanakorwo ndĩ hatĩka-inĩ mũno tondũ nĩ menyekire mũno. Ĩĩ, andũ mageraga gũkũ maigua, ĩĩ nĩ wageithio nĩ kĩnyua iratũ, wageithio. No hĩndĩ ĩyo nginya kĩratũ ũrakora wĩna pĩa ithano, no pĩa icio gũtirĩ ũngĩthiĩ nakĩo handũ tondũ kĩmwe ndira nĩ thiru, kĩrĩa kĩngĩ harĩa mbere nĩ haumanu. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, wĩna indo nyingĩ no ciothe ĩ ti torĩ, ti torĩ, wĩna thuti nyingĩ mũno no Ĩĩ, ti torĩ, tondũ ĩmwe nĩ hunyũku kara, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndarũku na mwena, no nĩ kũrĩ Ngai ũkaga agatũririkana. Na nĩkĩo tugaga ithuĩ maono ti mbeca tũcaragia mũno, twendaga andũ, na nĩkĩo ta rĩu nĩ ithuĩ kambuni ya mbere ya gũka na mũgũnda wa raithi. Mũno, Ĩĩ, mũno kwanja. Twokire haha tũretĩra andũ mũgũnda wa ngiri 65, ũramera oba ĩno nĩ ĩgũthira, ũrathira. Ũrathira. Ĩĩ, tũroka ngiri 80, ona rĩu tũrendia 100,000, mũndũ no ahote kwĩgũrĩra tondũ kĩrĩa njĩraga andũ, mũgũnda ndũthiraga, ndũrathira. Ona thaa ici wathiĩ Kiambu no ũgũkora mũgũnda. Mũgũnda nĩ goro ũgĩaga. Ĩĩ, mũgũnda ndũthiraga, no mũgũnda nĩ kũ? Ĩĩ, na he mũndũ ũmwe warĩ mwaria mũno wĩrĩga kũhurũka etagwo Dr. Myles Munroe. Augire kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahotane thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa opportunity yanyitana na kwĩharĩrĩria. When preparation meets opportunity, you get success. Rĩu andũ aingĩ thaa ici tũmareheire tũmĩeke. Thaa ici andũ arĩa matongete nĩ ũndũ wa real estate, magũrire mĩgũnda ĩna raithi, no rĩu makendia ĩna goro. Ĩĩ, tũrĩa ithuĩ twanjirie twĩ thĩinĩ wa maono nĩgetha tũteithĩke, twagũrĩte tũmĩgũnda o tũnini, no rĩrĩa twagũrĩte tũkĩgũra raithi. Rĩu thaa ici tũkĩendia goro, na nĩkĩo nginya andũ mokaga makoria, ĩ Kĩnyua arutire kũ mbia na tũmũĩ agĩtuma iratũ? Gũtirĩ mũndũ twaiyire, no nĩ opportunity yacemanirie na preparation. Tũmĩgũnda tũrĩa twagũrĩte raithi tũgĩũka tũkĩgĩa goro. Ĩĩ, tũmĩgũnda twagũrĩte ta ĩka 10, ĩka icio 10 ũrĩa twagũrĩte tũkĩendia maita 20. My God. Tondũ no thĩinĩ wa mũgũnda ũngĩkora wagũrire mũgũnda ta ũyũ 10,000, 80,000 kana 100,000 ũyũ tũrendia ũmũthĩ, mĩaka 5 ĩroka mũgũnda ũcio no wendio na mirioni 5. Kai. Tondũ thĩinĩ wa real estate kana thĩinĩ wa mũgũnda, ndakwĩra ndũthiraga, no nĩ ũgĩaga goro. Ta rĩu nĩkĩo ũroraga mĩgũnda itũ harĩa hothe tũrĩ. Ta rĩu twĩna mũgũnda ũyũ tũrendia ũnyitanĩte na Mĩrango Primary School, na nĩ kilomita 4 kuma Thobiri na 8 gũthiĩ Kĩnamba, na mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na Nyahururu. Mũgũnda ũyũ ũnyitanĩte na Mĩrango Primary School, ũguo wĩna maĩ na wĩna thitima na wĩna bara. Na nĩ 100,000. Na nĩ 100,000 tu, na nĩ 50 by 100, na twakwĩra gũra tu mũgũnda, na mũgũnda ũyũ wĩna nginya title. Na kĩrĩa ithuĩ tũteithĩkaga mũno, tondũ kũndũ guothe kũrĩa twendagia mĩgũnda, ithuĩ tũkoragwo rĩndĩ nĩ ithuĩ kambuni ya mbere. Ta rĩu andũ nĩ matunyĩtwo, nĩ matutete mbia nyingĩ mũno mĩgũnda-inĩ, na tũtingĩaga gũthi kwaria ũguo. Na nĩ, ĩĩ, tũtikwaga kuga tondũ nĩguo gũthiaga. Na kĩrĩa kĩa mbere gĩtũmaga andũ mate mbia mĩgũnda-inĩ, tondũ mũndũ okaga akaigua no endie mũgũnda, mũgathiĩ mũkaiguithania na Martin, ndũrĩ mbia. Ũkoya mũgũnda wa Martin ũkanjia kwendia. Twĩ gatagatĩ-inĩ Martin akaigua atĩrĩrĩ, ai, ko nĩ niĩ ndendirie kamũgũnda gaka-ĩ, nĩ ingĩterekĩte kũrĩ ũguo. Na ithe ti Martin wĩna indo ciothe? Mũkagarũrũkanwo. Mwagarũrũkanwo andũ arĩa wendeirie makagĩa thĩna gatagatĩ. Rĩu ithuĩ he kĩndũ kĩmwe Ngai atũteithirie mũno. Mĩgũnda ĩrĩa yothe twendagia ithuĩ, tũkoragwo already tũgũrĩte. Tũtiendagia mĩgũnda tũgacoka, ĩĩ, tũtiendagia mĩgũnda tũgacoka atĩ tũkarĩha mwene. Ĩĩ, ithuĩ tũkoragwo tũrĩhĩte mĩgũnda itũ na tũkoragwo nginya na taito. Koguo ona twendia mũgũnda, nĩkĩo njĩraga andũ maono nĩ guarantee atĩ gũti, ĩĩ, nĩ ũkona taito na mũgũnda ũcio nĩ witũ na ndũrĩ handũ ũkagarũrũkwo. Na rĩu rũciũ twĩna open day. Rũciũ mũthenya wa Saturday. Ĩĩ, rũciũ mũthenya wa Saturday, na tũkauma harĩa obici-inĩ thaa 1, na mũndũ no aremwo tondũ rĩngĩ rĩu ngari iria ciĩho nĩ njihũru, no no tũkũigĩre mũgũnda ũcio nĩgetha tondũ twacoka rũciũ mũgũnda ũcio wakorwo ũkiuma ngiri igana rĩa twendi. Ĩĩ, ĩĩ, ngiri twendi igacia. No rĩu mũndũ ũratwĩrorera thaa ici no auge niĩ ndikwenda mũgũnda ũcio ũgĩe goro, no njige ngiri ciakwa 50 ndĩhe icio ingĩ na mĩeri 6. No ũhũre thimũ ĩno, ĩĩ, 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Koguo wahũra thimũ ĩyo, ona yaga kuoywo thaa ici, kĩroko nĩ ũgacokerio thimũ ĩyo, kana ũhũre thimũ ĩyo kĩroko thaa 1 kana thinacara nĩ ĩkoywo, uge ndĩrenda mũgũnda ũcio ndĩraiguire ũgĩtangathwo hwaĩ, ndũkahĩtũke. Na nĩkĩo tũrauga tũrokire ithuĩ kũhingia kĩoneki gĩaku. Andũ acio mateire mbia, no ũkorwo wateire ngiri igana handũ, no nĩ watigirie ngiri 50. Kĩoneki kĩu warĩ nakĩo gĩa kũgĩa mũgũnda, tiga kũreka kĩũrĩre. Rehe ngiri icio 50 tũkũne mũgũnda, icio ingĩ ũrĩhe oro kahora, tondũ twokire kũhonia ngoro icio, ngoro icio ciathinĩkanire, ngoro icio ciarĩ na kĩoneki. Tiga kuga atĩ niĩ ndikenda kũigua na ndikenda. Ngoma nĩ amenyaga atĩ kĩoneki gĩaku nĩ ũkinyie kĩoneki gĩaku. Koguo na ngoma arũaga na cioneki citũ, koguo no ahũthĩre anything to distract. Koguo nĩ ngwenda njĩre eroreri aitũ ndĩmere ndĩmendete mũno, na ithuĩ maono nĩ tũigĩte wĩigĩrĩrĩku na indo ciothe iria tũrendia. Na we ũngĩhota waona kanya ũka wone mũgũnda ũcio, kana ũgatwĩrora thĩinĩ wa Facebook itũ Maono Lands Limited, tũgakorwo twĩ live, wone mũgũnda ũcio nĩ mwega, wone maũndũ marĩa mothe tũrauga nĩ mega. Wabici citũ cikoragwo Thĩka, nĩ tũgatiga ĩhingũrĩtwo Thĩka Victory Plaza fourth floor, na Nairobi Gatikim Complex, na kwa Maji Stage harĩa Kagudo Road, na Malindi opposite Shell petrol station. Na njĩre andũ a Naikuru nĩ tũkĩte, koguo nĩ tũramũrehera wabici hakuhĩ na inyuĩ. Koguo nĩo makoretwo magĩtũria mũno. Naikuru nĩ tũroka, tũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Maono Lands Limited tũkĩte kũhingia kĩoneki gĩaku, na nĩkĩo tugaga Maono Lands Limited is a purpose with a destiny. Wow. Na Kinyua, hena mũgũnda mũnyandĩkĩire mention-inĩ atĩ ĩka mũrendia ĩka 5, mũrendia ngiri 600. Ĩĩ, twendia Kũrĩa ngiri Malindi. Ĩĩ, kũrĩa Nĩ Malindi. nyonete message nyingĩ cia mũgũnda ũcio. Ĩĩ. Ũhoro waku atĩa? Ũhoro ũcio naguo tũrendia ĩka 5, tondũ thaa ici no tũrarora bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũkĩnyihaga irio. Ĩĩ, koguo nĩ tũrendia ĩka 5 na ngiri 600, na tũgagwakĩra nyũmba. Thaa ici no ũkorwo wĩ Nairobi, ũrauga Malindi ndĩrĩmaga atĩa ndĩ Nairobi. Koguo tũragwakĩra nyũmba thĩinĩ wa ĩka icio 5, na ũrarĩha ciringi ngiri 600, icio nĩ warĩha cash. Tũgagwakĩra nyũmba, nyũmba ĩyo nĩ ithuĩ tũgũgwakĩra na mbia citũ, nĩgetha we no ũgũre mũgũnda na ũrĩmagĩrwo ũrĩ o Nairobi. Tondũ andũ aingĩ nĩ marauga rĩngĩ mũgũnda wĩ kũraihu, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mwĩroreri witũ, mĩgũnda ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga bũrũri-inĩ ũyũ witũ na ĩkagĩa goro. Rĩu mĩgũnda ĩna raithi, ĩka 5 no ige mahiũ, no ũrĩme mananathi, ta ithuĩ nĩ tũrĩmĩte Malindi ĩka 28. Wow. Ĩĩ, ũngĩthiĩ Facebook itũ ya Maona Lands Limited nĩ ũkuona tũrĩmĩte mananathi tũrĩ o gũkũ na tũgaka nyũmba. Kumbe nĩkĩo wekĩra cati ya mananathi. Ĩĩ, nĩ ndĩramenda mũno. Tondũ harĩ ũndũ andũ matarĩ mamenya. Malindi nĩkuo kumaga mananathi matarĩ magagatu. Ĩĩ, matagagatagia ngatũ thĩinĩ wa Kenya yothe. Ĩĩ, Kenya yothe no Malindi, tondũ tĩri ũrĩa nĩ natural ndũrĩ warĩmwo, koguo nĩ mũnoru. Number 2, tĩri ũrĩa wĩna indo ciothe iria ibatarĩkĩte na kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ, koguo ndũracarĩrĩria na mananathi mendaga ũrugarĩ. Thank you. Ĩĩ, rĩu koguo njĩre mũndũ wothe ũkũbatara maũndũ macio mothe tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Thank you. Na wabici ndĩmaririkania nĩ Gatikim Complex Nairobi, thutha wa Ronald Ngala Post Office, ngoroba ya kerĩ, na Thika Victory Plaza, ngoroba ya kana. Asante Kinyua. Nĩguo. Na tũkenaga mũno nĩ ũndũ mũrehaga supporting cianyu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco. Nĩguo. Mũkaruta mbia cianyu, tũke tũ advertise wĩra Nĩguo. wanyu. Nĩguo. Nĩtũtĩĩte kambuni ĩyo ĩrorathimwo. Nĩguo, Ona amen. kuona nĩ wega atĩ nĩ wega Ĩĩ. ĩtindĩkaga ũhoro wa Ngai na mbere. Nĩguo. Twathiĩ Kameme FM ndĩraigua advert ciaku. Nĩguo. Gũkũ Kameme TV ngona Ĩĩ. advert ciaku. Nĩguo. Tũgakena mũno. Na Ngai akĩrĩ mwĩhokeku Martin, Asante. twarĩ cambĩki, Ĩĩ, ma. rĩu nĩ wĩra tũrehaga. Thank you Kinyua. Ĩĩ. Wĩikara ũgĩũkaga? Nĩguo. Nĩ tondũ we no nyende ũikarage ũka ũkomĩrĩria mũndũ wĩ harĩa, Nĩguo. ũkomĩrĩria mũndũ wĩ harĩa, na Nĩguo. akamenya maono. Ĩĩ. Nĩkĩ, na nĩ andũ genuine, nĩ andũ a bata. Mahũrĩre namba icio, Ĩĩ. ũkorwo ũkĩaranĩria nao. Asante sana Kinyua wa Thank- Iratũ. Ĩĩ. Rĩu nĩgetha njeherie Kinyua wa Iratũ, tũine, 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 tũine. Ndĩna wina wa ciringi ngiri ikũmi na ndamenya arĩ raini-inĩ. Wina wa ciringi ngiri ikũmi na ndamenya wini na Kinyua nĩ ũkĩrĩ mũraihu, nĩ wega. Kinyua nĩ ahiũka hau, aiga ndegweterera. Sawa. Haya. Ciringi ngiri ikũmi kĩrĩa ũgwĩka ũtũme igana rĩmwe kwĩ paybill number ya 166877, 166877. Na wina e raini-inĩ, agĩkorwo e raini-inĩ nĩ wega njikĩrio. Wina aretwo, hello. Hello Kameme. Hello Kameme. Kwahana atĩa my sister? Nĩ kwega biũ Martin wa Janet. We ũgwĩtwo ũ? Njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ. Mĩrĩ wa Njirũ wĩna ciringi ngiri ikũmi mũhuko waku? Ĩĩ Martin ndĩnacio. Wai umĩte kũ? Nyumĩte o haha Mwĩki. Haiya, o haha? O haha tu Mwĩki. Ngai. Na rĩu rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa M-Pesa na kwendia nguo. Aha. Ĩni. Waigua atĩa nĩ kũrĩa ciringi ngiri ikũmi tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco? Nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno na Kĩgoco ĩtũre. Weka atĩa nĩgetha arĩa marathikĩrĩria maigue nĩ ma ũrĩa weka nĩguo ndĩramera? Ndathiĩ kwa M-Pesa paybill. Aha. Ndekĩra account paybill number. Aha. Ndacoka ndekĩra account Kameme. Ĩĩ. Ĩni. Watũma maita maigana? Ndatũma maita merĩ Martin. Wow, wehotanĩra ciringi ngiri ikũmi. Ndehotanĩra ciringi ngiri ikũmi. Ngeithia andũ erĩ metĩkie nĩ ma nĩ warĩa ngiri ikũmi. Ngũgeithia Grace, to akoragwo haha neighbor wakwa wĩra-inĩ. No ti ũyũ. Tagwo Grace Muthoni. Oh, okay, no ti ũyũ. Aca, ti ũcio. Okay, Grace Muthoni, ehe. Ĩĩ, na Patrick Kamau. Asante. Ũcio nĩ neighbor wakwa. Ĩĩ. Ĩni. Ngai akũrathime. Ngai ona inyuĩ mũrathime mũno Martin na Kĩgoco ĩtũre. Amen. Amen. Wonderful. Ũcio mũhotani ũngĩ wa ciringi ngiri ikũmi. Rĩu nawe ndaga gũkũhũrĩra thimũ ndagĩka icio itigarĩte. Ta tũma igana rĩmwe kwĩ paybill number ĩno ya 166877, account ya gwĩtia ndwandĩke Kameme, amount ndũtũme igana. Rĩu we nawe tokorwo nĩ gũikĩria ngiri ikũmi. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũrarũga ndĩna ngiri ingĩ twendi, ndĩna ngiri ingĩ twendi na mbeca ndĩna nyingĩ mũno mũno mũno. Ũgwĩka ũguo na ihenya ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ngiri ikũmi. Thank you. CEO wa Solai Paint ũgwĩtwo Mathenge, wa Solai Paint. Thank you very much. Kĩrĩko kĩrĩ o harĩa kwendia rangi gũkũ, rangi nĩ tũrawendia haha. Kĩrĩko no no kĩrĩa. Sarai kĩrĩko no kĩrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Sarai Paint, thank you. Na wakinya ngeithie Dr. Harrison Ng'ang'a, nĩ agwaka mũno, na wanjĩra ndeithie director ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ, nake nĩ agwaka mũno, thank you. Ona market ũgwĩtwo Cirombo Nyecha aranjĩra twĩ haha nyũmba na nĩ twarathimwo mũno nĩ Kĩnyua wa Iratũ nĩ ciugo icio aria. Asante sana, thank you very much. Rĩu ndĩra twambararie Ngai na kĩgoco, nĩ wĩtirio mũtongoria nĩ Cirombo. Nĩrĩo tũkwambĩrĩria. Na tondũ rĩu mathaa mau ndĩra tũrũge harĩa hangĩ tũkĩinaga biũ rĩ, tarĩ rũreka rwamba rũkorwo rwĩ moto. Ma feelings, nĩguo. Tũgĩcokereria harĩa rĩ, Ĩni. nĩ gũthiĩ gũthiĩ nginya harĩa tũkĩgeithagia macambĩki na kũu ũguo nja. Mboya uko sawa mo tũthiĩ. Haya Mwangi, twende sasa. Hallelujah. Hey. Mũtongori mana igũrũ kwa Ngai ndoima. Kwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo na nĩ Ngai akamũrwo na aitĩrĩrio maguta. Ũcio mũtheria na Mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ na kinya nĩ Ngai wĩthimanagĩra ona gũitĩrĩrio maguta na thayũ nĩ Ngai wĩitanagĩrĩria. Ũcio mũtheria na na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria. Ethire mũkwa Jesi Samueli rĩrĩa arathima ũthamaki ĩmũgamba oimire na igũrũ kwa Ngai akĩrorathime Daudi. Ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Gũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ na Ikinye nĩ Ngai wĩkanagĩrĩria ona gũitĩrĩrio maguta na thayũ nĩ Ngai wĩitanagĩrĩria. Ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Aoe andũ a gũkũ thĩ Maenagio meciria mona mothiũ ma andũ arĩa athaka ĩno Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thingu one kĩoya nĩ iguaga ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ. Nĩ wĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwaki mwaki? Rĩu Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ ĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tuanze sasa mtazamaji, mtaani shasha mtaani manze, na kuambia ni kitanzi Wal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 a. Nĩ o mũthenya wa Kiumia nginya mũthenya wa Aramithi, ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Unaona, lazima tuweze kukutengeneza kidogo hapa. Kuna kamodhee fulani, kamodhee kakamwambia ndo matandike, watandike, waache kukuambia vibaya, wanakuambia watakuunda, watakuunda kitu gani? Naguo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciehanda thaa 10 nginya 6 cia hwaĩ-inĩ. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi.